Thikũ igana rĩa 32 mbere ya gĩthurano kĩnene, mutongoria wa kiama kĩa ODM Raila Odinga no athiĩte na mbere kũmatha ũnyiti mbaru kuma sekta itiganĩte. Ũmũthĩ kanju ya Arutani ya University gũkũ Nairobi nĩ maingĩrie mabuku-inĩ marĩa mahocetie mwĩhoko wa ũthamaki-inĩ wa Raila Odinga, rĩu makĩranĩra gũthingata aruna gũkinyĩra nginyo-inĩ o ici. Through our critical and a lot of objective analysis of the political situation, we have all the compelling reasons to support you as the fifth. We see you as an antidote to all the problems ailing this nation in all the sectors of this economy, and also especially the higher education sector. And for this reason, we want to affirm our support, and together we say, with Baba inawezekana. Encourage our people, and it basically means reorganizing the priorities. That is what is important. Magitemanie mendekithia maria mangĩenda mekĩrĩrwo Raila Odinga agĩkahotana ũgai wa kĩgĩna university-inĩ cia mũingĩ ũingĩrĩte mũhari-inĩ wa mbere. Arutani aya makĩenda gĩcunjĩ gĩa kĩgĩna kĩrĩa magayagĩrwo kĩongererwo kuma 45 nginyagia 85. Our university sector in this country is in shambles, and it's in shambles because the funding is not right. It's in shambles because of that shambolic funding that has resulted in industrial disharmony in our universities. It is giving this country a bad name. I know that you are more than willing to be our agents in the next elections. We need people who will man over 20,000 polling centers. You have, over 40,000 polling centers. You have the students who can help us to do this. You guys are talking about your own conditions, which is very important, because people cannot work hard when they're not properly motivated. And one of the factors of motivation is remuneration, that people feel that they're properly rewarded for the work that you're doing. Marihi marutani kurigana na ikiro no gĩwĩkĩrĩirwo kuna gũkoretwo na macira igoti-inĩ arutani magĩkwa ngirimiti arĩa mekanire na thirikari nĩ yagararĩtwo. Odinga akiuga nĩ egũtigĩrĩra marihi ona njoherera ici nĩ ciakinyanĩra. To support Azimio la Umoja President or candidate on the 29th March 2022 at the Jaramogi Odinga Foundation. Bũrũri wena universities 31 cia mũingĩ, ũguo arĩ kuga kũiyũkio kwa Odinga nĩ mũnyaka mũnene kũrĩ mĩto yake ya gũkanayũkia ũhotani ũtagatĩtio igoti-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.